Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja wa Kenya nĩ ĩkũmithitie thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ wagarari wa ihoto cia ũmũndũ ũrĩa ũratabanio nĩ rũhonge rwa borithi arĩa marekwĩrwo kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũnyamaria, kwagagia na kũraga mũingĩ wa bũrũri. One thutha wa atongoria ngwatanĩro ĩno magĩtongorio nĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka kuga macũngĩrĩirwo nĩ gũtĩra kũrĩa mekũbangĩte gũthiĩ kanitha thutha wa hunjia kanitha icio cia AIC KASINI na AIC MLOLONGO kũheo mũkana nĩ borithi. The pastor there was threatened. I know the reverend there was threatened that we should not even go to church. They even deny us of freedom of worship. No. So we are not going to Kasini, we are going to another local church here. Ona kuri ugu atongoria ni maugite matikuguoyohio kurugama na Kenya na makiria mbeũ njĩthĩ arĩa matongoragia mĩrũrũngano ya Gen Z ya kuregana na mĩtaratara ya thirikari hamwe na mwathanĩre mũru. We still hold the view that the Ruto administration stands impeached by the Kenyan youth and the Kenyan people. Therefore the 25th of June 2024 stands out as a very important milestone when the youth of this country, the Gen Zs, literally liberated their country. Nĩ mathiĩte na mbere kuga nĩ kĩeha kuona thirikari ĩkĩhũthĩra rũhonge rwa borithi kũrũa mbara cia gĩũteti mũgarũ na ũrĩa yeranĩire hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Rĩu makĩranĩra gũthitanga thirikari igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri rĩa wĩkinaĩ ICC gũthingata kĩhoto kĩa arĩa moragĩtwo kana makanyamario nĩ honge cia thirikari. We are also in the process of pursuing this matter internationally. And we did, through our lawyer Paul Mwangi, commence proceedings at the ICC, and we will be pursuing this matter both locally and globally, because as His Excellency has said, human rights are universal, and we will not accept this reign of terror by Ruto and his rogue police. Handũ-inĩ hake mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni nĩ augĩte matiraguoyohio nĩ mĩkana ya thirikari na no megũthiĩ na mbere gũtetera ihoto cia mũingĩ. Rĩu makĩũria mũingĩ ũnyitane kũregana na mwathanĩre mũru wa thirikari. Mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mwonjoria na mũtongoria wa kĩama gĩa Safina Jimmy Wanjigi. What Ruto has done is created disorder in this country. Left, right and center, yeye ni vipidi tu na dawa yake ni kama vile vijana walisema 25th of June aende. Na sisi wote wa Kenya tuungane pamoja, aende. Biashara itanawili, maisha yatarudi, mambo ya kushika watu na kuwaweka ndani itakwisha kwa sababu ilikuwa imekwisha. Imekuja na Ruto, kwa hivyo tuungane pamoja, aende. William Ruto is using the same police to kill and abduct, to bring back detention without trial. All those officers, from the IG, from the heads of all those organizations and agencies, know that your day shall come. You shall answer for all these atrocities you are perpetuating on Kenyans. Ai! Boa!